Ona kũrĩ na mathĩna no thamaki ũritũhĩte na opposition kũritũhe, atongoria aitũ maritũhe, kanitha iritũhe, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mũndũ kũhoya Ngai. Tũikare Ngai-inĩ na wĩthaithanĩrĩre na ũthaithanĩrĩre bũrũri, tondũ nĩ njũĩ ona bũrũri ũyũ witũ ũngĩthira ona ithuĩ nĩ twathira. Koguo bũrũri wagĩrĩirwo kũmenyererwo ta itumbĩ. Yeah, true. No korwo nĩ gũkĩgĩte na maũndũ maingĩ marĩa magĩtũmĩte Wakenya manoge, na maũndũ maya no marĩa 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 ndanaheana ndũmĩrĩri yamo. Na rĩu nĩ ndĩrakena mũno, Castro, nĩ tondũ Ngai nĩ arandeithirie. Kimani wa Ichung'wa, mheshimiwa, nĩ ekuma mwena ũrĩa. Ĩĩ, na tokorwo ndoĩ, no Ngai nĩ ekũmũruta mwena ũrĩa, tondũ ihinda rĩake rĩa gũkorwo mwena ũrĩa rĩu nĩ ithiru. Ona Moses Kuria okĩte mũno, nĩ egũka. Ĩĩ, na niĩ njũĩ Ngai ndanjagagia matũhũhũ. Rĩngĩ nĩ heanaga ndũmĩrĩri makarigwo ndĩrauga atĩa, makaiga reke tweterere. Moses Kuria nĩ mũkuona acomoka. Narega kwĩruta, ekũrutwo nĩ Ngai, tondũ kũrĩa arĩ kũu, ona ũgĩteithio nĩ Ngai ũguo, ũngĩteithio nĩ Ngai ũguo rĩ, ngoro yake ĩna thĩna mũingĩ mũno. Na mũthamaki ti kũmwenda amwendete, aca, no kũmũnyita mũhinge kanua atige kwaria, nĩ nĩgetha nĩ andũ acio nĩ njamba, matua kwaria nĩ mathikagĩrĩrio. Yeah, true. Koguo niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, moke mage gũka kana ũrĩa gũgũthiĩ, no nĩ njũĩ nĩ maroka. Nĩ tũhoere bũrũri. Na njuge atĩ maũndũ marĩa ũrona magĩkwo, niĩ hena maũndũ maramakia mũno, ngarigwo bũrũri witũ ko ũkinyĩte ha. Angĩkorwo rĩu nĩ gũkinyĩte handũ gwatuĩka kanitha wa Ngai, nyanake nĩ iriũnganaga igathiĩ kũhũrana na kanitha. Andũ nĩ mamenye kanitha ti ya mũndũ, na kanitha ti ya mũndũ ũcio monaga akĩhunjia hau. Kanitha nĩ wa Ngai, na rĩrĩa muokĩrĩra kanitha mũkoragwo mũkĩrũa na kĩgongona. Na generation ĩrĩa twĩ nayo, ona gũtuĩka angĩ ona nĩ akũrũ ona gũtũkĩra, no nĩ maranengerwo mbia magathiĩ gũthũkia kanitha. Na ngwĩre, rĩrĩa ũrona maũndũ maya magĩkĩka rĩ, ĩto ta marĩa magĩkĩkĩte kũrĩa Nyĩrĩ twĩ mahoya, matirĩ tofauti. Andũ magĩũka mahoya magathũkie. Rĩu nĩ twamona kũndũ kũngĩ maũndũ ta mau. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe matirekwo nĩgetha Rigathĩ athũkĩrio rĩtwa. Maũndũ maya marekwo tondũ mũthamaki ndaiganĩire na Rigathĩ, na nĩ arona mũndũ ũyũ nĩ tico mũno harĩ we. Na reke ngwĩre, Ngai witũ nĩ atũguũragĩria maũndũ maingĩ mũno. He maũndũ nderĩte Deputy President Rigathĩ wa Gachagua e thirikari-inĩ, ngĩmwĩra andũ aya nĩ magagwetha na nĩ magakũhũra na nĩ magagwethera maũndũ ma maheni, na hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mau magakinya, ũkamenya andũ acio kinya gũkũraga nĩ raithi. Icio nĩ ciugo iria ndamwĩrire. Koguo to kũnyarirĩrwo wĩra-inĩ, kinya gwethwo kũninwo, kweherio muoyo. Na ngĩmwĩra nĩ wega kwĩmenyerera andũ arĩa ũracera nao, kwĩmenyerera mũndũ ũcio mũraria nake nũ. Koguo rĩ, ũhoro ũrĩa ndakĩmũheire rĩ hĩndĩ ĩyo tene rĩ, na githĩ tiguo ũragĩkĩka? Kaĩ Rigathĩ karĩ kĩ atĩ athiĩ mathiko no nginya nyanake ciũke, athiĩ kanitha no nginya nyanake ciũke? Nĩ kĩĩ kĩrethwo? Mũndũ ũmwe tu nĩwe ũratica president, mũndũ ũmwe tu nĩwe ũratica bũrũri wa Kenya kena kĩ? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa nĩ arona Rigathĩ ena favor ya Ngai, nĩ ena Ngai mũno, akona wega kaba amũhake ndoro, agerie kũmwethera maheni. No nĩ atĩ reke ngwĩre, maheni macio mothe etheire Rigathĩ wa Gachagua, nĩ egũkora hatirĩ ũndũ areka, eh? Tondũ mũndũ ũyũ witũ nĩ mwega, no ithuĩ twakĩmũthurire. No reke ngwĩre, hĩ, maheni marĩa namo nĩ maingĩ. Kai ndũgathake na mũndũ ũrahenia nginya cionje. Mũndũ ũrahenia cionje ndũgathake nake na ikaigua. Eh? Mũndũ ũrahenia nginya ciana nĩ ekũigũrĩra laptop, eh? Ndũgathake. Araigire nĩ ekũgũra nginya macini ya kũruga cabaci mirioni 1, na tũgĩtĩkia na tũkiugĩrĩria, eh? Na ũhoro ũgathira. Ndiũĩ kana ũrĩ wona mũndũ angĩũka harĩ we, Agathĩrĩrie ngoma kinya wone nĩ matũmenaga ngoma tũbu. Amugathĩrĩrie nyinyi ndio mnaonaga saitani ni mbaya. 2022 tulikuwa na saitani na akanisaidia. Sasa nyinyi nawaambia fuateni saitani. Ako sawa. Okorwo kwĩ mũndũ ũngĩkwenderia kinya ngoma na wĩtĩkie nĩ mũnene ũyũ witũ. Na Ngai tu aromũiguĩra tha tondũ maheni make akoragwo matuĩte ma. No nĩ tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Kaĩ niĩ ndĩramũiguĩra tha tondũ gĩconoko kĩrĩa Ngai amũigĩire kaĩ nĩ kĩnene kinya mĩihũro ya maĩ mĩrurumo ĩtatũ nĩ ĩkũmũkora na nĩ ĩkũmũthingithia mũno. Koguo niĩ njuge mũthamaki niĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra ihinda rĩrĩ tũrĩ etha Ngai nĩgetha agũteithie tondũ warĩ Ngai-inĩ na wagerete raini-inĩ ya Ngai ũgĩetha kura no no oimire raini-inĩ ya Ngai. Na niĩ ona ũndũ ũrĩa ũndigithagia rĩ Madam Rachel rĩ na atumia arĩa angĩ mathiaga mahoya rĩ nĩ ekaga mahoya mũno mate thirikari-inĩ. Na kuma maingĩra thirikari-inĩ rĩ ndigago kaĩ gwathire atĩa kaĩ mũtumia ũcio erirwo atige na mahoya. Na nĩ mahoya mau no mateithirie andũ acio mone gĩtĩ tondũ matuĩkaga mũtumia wake nĩ mũhoi arahoya mũno. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ ciana igĩkua rĩ cikĩũragĩrwo kware rĩ ciana citũ ikĩnyitwo mĩgwate rĩ kanitha ikĩhũrwo rĩ kaĩ rĩu atathiaga mahoya kaĩ gwathire atĩa kaĩ nyũmba ĩyo yehereire mahoya nĩ harĩa mahoya. Nĩmere atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe kĩanjia na mahoya gĩtũragio nĩ mahoya ũngĩeherera mahoya kũica. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ ta rĩu nĩ ndathaithaga andũ mũno na a Kiambu ngamera nĩ wega marũgame na mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi. Kimani wa Matangi. Tondũ rĩrĩa Ngai anguũrĩirie ũhoro wa magavana mũgwanja kweherio itĩ-inĩ rĩ ũcio arĩ ho nona na ndakĩmagwetete no Ngai nĩ mwega. No nĩ nderire andũ Kimani wa Matangi akĩeherio mũmenye nĩ ndeto cia mahe egũthiĩ etherwo maũndũ matarĩ mega aigĩrĩrwo nĩgetha eherio. Na niĩ ngĩmenya ũndũ ndirĩ ndamũkinyĩra rĩ na Ngai araiga mũndũ ũcio nĩwe mũthurĩte rĩ ngiuga niĩ ngũthiĩ mahoya. Koguo gavana wa Matangi Kimani wa Matangi nĩ tũmũhoeire mũno. Ona rĩrĩa anyariragwo nĩ MCA twatũraga kũrĩa prayer center kũrĩa Gatoroni tũkahoya na nĩ nyonete Ngai njaiguĩte. Nĩ tondũ njaragia ũndũ andũ magacoka kuga hai haha nĩ twerĩtwo kaba tũngĩaiguire. Ĩno ndĩmere kinya gavana wa Matangi nĩ mũthure nĩ Ngai biũ. Na nĩ ũkuona kwarahũkĩte tondũ bũrũri witũ wĩna roho warahũkĩte wa andũ kũmenana andũ kũrũa gũkanĩra gũtarĩ gĩtũmi no kũrĩa arahũka andũ akũmũhũra magakuga ti mwega ndarutĩte wĩra niĩ ona ndikĩũĩ tondũ ndigĩikaraga Kiambu. No nĩ atĩrĩrĩ niĩ korwo nĩ niĩ ndorio ndĩ ta mũnabii ũguo Ngai arakorwo akĩnjĩra korwo ndĩ mũikari wa Kiambu ingiuga wa Matangi acoke rĩngĩ tondũ Ngai araiga nĩwe mũthure na andũ matigecirie atĩ mekũmweheria atĩ ũrĩa aroka meke ũrĩa eke ũrĩa marenda gũgũkorwo bado kũrĩ kũritũ. Na niĩ nĩ njũĩ mũkaugaga atĩrĩrĩ kaba tũngĩacokirie wa Matangi tondũ kwĩna thugundo na nĩ ikwĩyumĩria na nĩ njũĩ nĩ ũkanjĩra ũmũthĩ mweri 12 mweri wena 2025 nĩ ũkona kĩrũhuho gĩkarahũka Kiambu gĩa kũrũa nake. No niĩ nĩngwĩra andũ a Kiambu makirĩrĩrie na tondũ Ngai araiga nĩwe amũthurĩte na arĩ korwo nĩ wa gwitũ ma na arĩ korwo mama nĩwe gavana wakwa no Ngai akĩrĩ o mwega. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ twendane na kĩroho gĩkĩ gĩkuo kĩa mbara kĩa andũ kũmenana Ngai witũ atwehererie tondũ twĩna roho ũngĩ taramenya nĩ wa ũiru kana nĩ rũmena kana nĩ kĩ maũndũ kinya ngoma atangĩhota kwerewa. Kwĩna maũndũ tũreka kinya ngoma kaiga maya ti makwa wakwa gũtiĩkagwo maũndũ ta maya. Koguo rĩ Ngai witũ arotũteithia na tũhoere bũrũri na andũ a Mount Kenya tũnyitane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Rĩu na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ wa ũguo ndaigua mwagweta andũ matũraga moragia atĩrĩ Reverend Maina rĩ karĩ we ũheagwo ndũmĩrĩri cia andũ anene ya thirikari cia mabũrũri heagwo tondũ Ngai nĩendaga kũhe na ũhoro ũyũ niĩ ndaragĩrio tene mũno ndĩ mũnini itoĩ kana nĩ ngarĩrio ona ndiũĩ kwaragio atĩa ona ndiũĩ mũgambo wa Ngai ũkaga atĩa no ngakena nĩ tondũ wa ũguo wanjĩra. Atĩ hena kamwana kangĩ ka mĩaka kĩ 14 years. 14 Eh. mũrarĩ gwĩka interview Eh. na no nyende gũkona Eh. noguo wandarĩria Aha. onokorwo ndionete gakĩaria Mhm. kana kau ũguo wanjarĩria niĩ Ngai nĩmenyaga mũndũ wa ma na ũtarĩ wa ma Mhm. na rĩrĩa warĩkia kwaria ũhoro ũcio rĩ ndakwĩra mwana ũcio nĩ wa ma Yeah. na mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo kũmenyererwo mũno Mhm. na kwĩna kĩndũ thĩinĩ wake Mhm. rĩu arĩa moragia rĩ karĩa nĩ iheagwo ndũmĩrĩri cia thirikari Yeah. ũyũ na nĩ mwana rĩ ona nĩ oĩ thirikari nĩ kĩ Eh. Ndoĩ. Na ndĩ tũbatiĩ tũbange tũthiĩ tũgacerere Naikuru. No tũthiĩ wabanga rĩ Eh. nĩ tũgũthiĩ Rima rĩu mami wao ena thĩna nginya mũciĩ nĩ kũheo mahetwo. Eh. Nyũmba yao ngwĩciria monire nĩ kũmagwĩra makĩamba makĩheo ũikaro handũ rĩu maikaraga kwa mũndũ no tũbange mũthenya ũmwe Nĩ tũthiĩ mararutaga tũmacerere. nĩ ararutaga wĩra nyina no ibarũa o aikaraga kwa mũndũ mũciĩ ĩĩ agaikaria mũciĩ kana aca kũheo magaikara nake Eh. Okay. Oh. Na nĩ tũgũcera kũu rĩngĩ No by the way. tũcere no tũtingĩthiĩ rĩmwe kũmakomborera kanyũmba Ĩĩ, ĩni tũmarehire mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ĩĩ, true. ĩni na maikare hau na nĩgetha kinya kĩheo kĩa mwana ũcio kĩrute wĩra ũraiga ngenaga atĩ ĩ ndũigua nginya ndanore Ngai ko ũtangĩarĩria andũ angĩ Ĩĩ. nĩguo ũyũ ithe ndakĩarĩria Ĩĩ. ĩ hatiagĩa na mũndũ ũngĩ Yeah. ũguo nĩ tũgũbanga nĩ tũgũthiĩ Mhm. nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa kamwana kau Yeah. na ũguo Ngai akoretwo agĩkarĩria Mhm. no tũthiĩ na tũkĩmakomborere kanyũmba ndingĩremwo kũrĩha mĩeri ĩrĩ ĩtatũ Yeah. ĩĩ na mĩeri ĩtatũ ĩkiuga nĩ gũthira rĩ Ĩĩ. megũgĩkorwo mebanga tũmatwarĩre ga shopping Ĩĩ. ĩ tiguo That is very nice. na rĩu na ngakena mũno Ĩĩ. nĩ tondũ rĩrĩ Mhm. mwana ũcio ĩ Ĩĩ. nona ndũmĩrĩri ũngĩaga gũtwara Yeah. nĩ kũrwara ũrwaraga Mhm. Hau nĩho rĩu ngwendaga tũthiĩ ngũrie mwana ũcio kũringana na information ĩrĩa aratũheire nginya tũramaka mũno tondũ nĩ ũrona rĩu aheo ndũmĩrĩri yamũkinyĩra ndũmĩrĩri ĩyo angĩaga gũcea atĩ nĩ athiaga nginya cukuru akaremwo nĩ gũthoma akambĩrĩria ũrugarĩ kũinaina kĩ akoywo agatwarwo thibitarĩ hatirĩ ũndũ nginya rĩrĩa arĩaria rĩu nĩguo ngwendaga ũtwerethere ndũmĩrĩri yũkaga atĩa na mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa rĩrĩa yoka tondũ rĩmwe nĩ ũheagwo ndũmĩrĩri ya mũndũ ũtangĩkinyĩra okay Eh. kĩrĩa gwĩkaga rĩ ta rĩu niĩ rĩrĩa ndareagwo ndũmĩrĩri rĩ ngĩgetĩkĩra gũtwara rĩ Eh. niĩ ndaregete gũtwara ndũmĩrĩri Mhm. kinya Ngai akĩnjĩra nĩ ekũnjũraga Mhm. na ngĩona ti itherũ nĩ ngũkua na rĩrĩa ndarĩirio mũgambo wa gũkua rĩ nĩ ndakoretwo ngĩra mũtumia ndĩraigua gũkua kinya ngahana ta mũndũ ũkwĩgaya nĩwona Eh. nĩguo mũgambo wacokire ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ ũcagũre maũndũ merĩ gũtwara ndũmĩrĩri kana ngũrage niĩ hau nĩho ndetĩkĩrie tondũ nani ndũmĩrĩri ciarĩ nditũ mũno Eh. na ndarigagwo atĩ ngwambĩrĩria atĩa ndũmĩrĩri ya mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ ingĩmĩanjia atĩa nĩkĩo ndambĩrĩirie kumĩra barabara-inĩ Eh. ngĩanagĩrĩra Aha. na rĩrĩa ndarega gũtwara ndũmĩrĩri Ngai anjarĩria ndarwaraga mũno kũrĩo nĩ mũtwe nona ĩtagwo atĩa Avenue Hospital Eh. eh Aha. ĩyo thiĩte maita maingĩ mũno Aha. ĩĩ na wathondekwo mbia ciathira wathiĩ mbia ciahũthĩka watuĩka mũrimũ ndũrĩ nĩ waga ũkahona rĩa mũico ndarĩirio ndĩ gĩtanda-inĩ kũu ngĩũria Ngai nĩkĩ kĩratũma ngorwo ngĩrĩo nĩ mũtwe na ndirĩ ndakona thĩna ta ũyũ Ngai akĩnjĩra nĩwe ũregete gũtwara ndũmĩrĩri thiĩ ũgatware ndũmĩrĩri no kere andũ ũrĩa ngwĩrĩ niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndetĩkĩra gũtwara ndũmĩrĩri ndirĩ ndarĩo nĩ mũtwe rĩngĩ mũtumia wakwa atũraga thibitarĩ koguo ndũmĩrĩri nĩ kĩndũ kĩritũ mũno noguo wauga atĩ ũngĩtwara ndũmĩrĩri na waheo ndũmĩrĩri ya mũndũ ũtangĩhota gũkinyĩra rĩ kĩrĩa gwĩkaga rĩ ta rĩu ithe ndiahetwo ndũmĩrĩri ya Uhuru Muigai wa Kenyatta Eh. yaga gũkinya niĩ ithe ndiraheana Yeah. na ngetha njĩra ya kũmũkinyĩra we angĩkinyĩrwo nĩ ũndũ ũcio age kũwamũkĩra rĩ bũrũri nĩguo ũgĩaga thĩna ũru ũcio ũcokaga mwena wake koguo na mwana ũcio kuga ena ndũmĩrĩri ya ng'ania waga gũtwara amĩaria mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ araigua no akarega gwĩta mwana ũcio athikĩrĩrie ũru ũcio ũcokaga kũrĩ we no ndũmĩrĩri ndĩngĩkũhũrithia ũtambĩte kũmĩmenya nĩwona rĩu aya no mahũrwo tondũ nĩ maraigua kwĩna ndũmĩrĩri no mageka atĩa makarega kũmĩamũkĩra koguo no njuge nĩ wega metĩkĩre gũthikĩrĩria mwana ũcio tondũ maũndũ marĩa arĩirio nĩ marĩa ndanarĩrio na maũndũ mau kinya ndamathikĩrĩrio ũguo rĩ ngaigua haha nĩguo Ngai arĩtie ũguo Ngai arĩtie ũguo na nĩ wega gũkorwo twĩna anabii aingĩ Yeah, true. nĩ tondũ arĩa matatwĩroragĩra mwena ũyũ makerorera mwena ũcio koguo njuge Rigathi wa Gachagua nĩ athikĩrĩrie mwana ũcio, na mwana ũcio nĩ arahũthĩrwo nĩ Ngai, na mũciari ũcio amenyerere mwana ũcio, tondũ nake mwana ena kĩheo ta kĩu nĩ kiunangagwo mũno. Ĩĩ nginya makanitha-inĩ, na kĩheo kĩu nĩ gĩthahagio mũno. Nĩ ũkoraga kĩheo kĩu nĩ kĩora na gĩkora na gĩkariganĩra. No niĩ ndĩ na ũgĩ. Nĩ kaingatirwo cukuru, he cukuru gathomaga, gakĩingatwo nĩ ũndũ wa nĩ kaheana ndũmĩrĩri ndiũĩ yake, athũngũ nĩ magũka na athũngũ magĩũka, gagĩcoka gakĩingatwo gagĩcenjio cukuru. Rĩu andũ arĩa mekaga maũndũ ta mau rĩ, no amwe na arĩa tũheanaga ndũmĩrĩri magatũruma, tondũ andũ aingĩ nĩ wapinga Kristo. Nĩwona? Na mwana ũcio ne cukuru kũheana ndũmĩrĩri rĩ, magĩrĩirwo makene, tondũ no gũkorwo kwĩna ũru gũkora cukuru na Ngai eke atĩa? Ngai arie. No rĩu kũmũingata cukuru rĩ, ngwĩciria andũ acio no kũrigwo, tondũ niĩ nginya yakwa nĩ yatũmire nginya ngarega cukuru. Niĩ nderirwo njagũre maũndũ merĩ, nĩ maũndũ mau ũraria kana gũthama mũciĩ, ngĩcagũra gũthama. Ndũmĩrĩri ti hũthũ ũguo andũ meciragia. Na ingĩ wonaga andũ angĩ moka ũguo mĩtambo-inĩ meigĩrĩra ndũmĩrĩri na marakobia ciene magathiĩ kwaria, matithiaga kũnene. No igua niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, na njokerere andũ aya, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigua mũgambo wa Ngai. Tondũ Nuhu araiguire mũgambo wa Ngai, arathĩka, arahonokerio thabina-inĩ. Bũrũri witũ Ngai ena kĩhonia, na nĩkĩo tondũ ithuĩ tũkĩrĩ anene nĩ twagĩte gũthikĩrĩrio rĩ, nĩkĩo Ngai ararahũra kinya ciana, nĩgetha andũ Ngai agĩka ũrĩa ũndũ ũrĩa arenda gwĩka rĩ, andũ matikanaige matieri, matikanaige matierirwo. Sawa sawa. Koguo rĩ, kĩhonia kĩrĩa Ngai aheanĩte rĩ, mathĩna marĩa marĩ kuo rĩ, nĩ ithuĩ tũregete ũguo mũgambo wa Ngai. Na niĩ nĩ njũĩ kĩhonia kĩa bũrũri gĩtirĩ kũraihu, kĩ hakuhĩ mũno na ithuĩ. Nona andũ aya wamera rĩ, matiraigua. Wera atongoria aitũ rĩ, makaiga ũcio no kũratha arathaga, reke arathage. Ta rĩu nĩ ndĩrona kinya Kuria mahĩtanĩtie na mũnene. Na ũndũ ũcio nĩ ngoretwo ngĩiguithĩka, agakorwo ngaiguithĩka mũnene ndaramwenda, nĩ araira ngoro nĩwe akarigwo ũrĩa ekũmweheria. Ona maũndũ maya mothe ũrona nginya ma Kuria gũtahwo indo na kĩ, harĩ o guoko kũnene kũhũthĩkĩte, tondũ Kuria arethwo na njĩra ciothe ũrĩa angĩehera harĩa, na arĩ korwo Kuria aigua ndũmĩrĩri ta ĩno ĩ, aigue tu ĩ, na ende kũmenya, tondũ harĩa arĩ ti hega, na harĩa arĩ rĩ, nĩ ta harĩa Rigathĩ arĩ. Tondũ rĩu Kuria ona kĩrĩi no etherwo, tondũ wona igĩtwo harĩa ti kwendo, na nĩ aretigĩrwo ndagathiĩ mwena ũrĩa kũmahũra. Nĩwona? Koguo rĩ, niĩ nguga Ngai amũgitĩre, na amũhe hinya, na amũhe thayũ, tondũ ũndũ ũcio niĩ noguo ingiuga. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ tũhoe mũno tondũ wa mĩtino ya ngari. Ũndũ ũyũ nĩ ndawaragia kĩndũ January, na mĩtino ĩno ĩronekana rĩ, nĩ tũthaithe Ngai. Nĩ ũru mũno kinya andũ a bamĩrĩ ĩmwe, bamĩrĩ ya andũ mũgwanja ĩkuĩte ũguo, nĩ ruo rũnene mũno. Andũ nĩ mahoe. Nĩũĩ mũndũ agaga kũhoya tondũ ararigwo niĩ ngũkuĩra ha, ndĩkĩrĩ sawa itaragĩturwo nĩ handũ, ngĩthiaga na ngari yakwa. Ũkoragwo kinya ũrũgamaga kinya ũgũre indo thoko-inĩ, ngari ĩgakorwo hau nĩ rori. Rori ĩkauma na kũu, yumire Busia, yahĩtũka kũu guothe, yetereire ũrĩũka we ũrũgame ũkĩgũra indo thoko-inĩ. Ĩgoka ĩkwambũrĩte na bamĩrĩ yaku. Koguo rĩ, nĩ tũhoe tondũ nĩ kũronekana kwĩna kĩhuhũkanio gĩtarĩ kĩega, na nĩ kĩhuhũkanio kĩa ũru, kĩhuhũkanio kĩa rũmena, kĩhuhũkanio kĩa mbara, njũragano, kando na ikuũ cia accident cia ngari, kwĩna kĩhuhũkanio kĩa njũragano. Na ndiũĩ nĩkĩ ndĩrona roho ũcio wĩ hakuhĩ mũno andũ gũkorwo makĩũragana, na ihiko gũkorwo andũ makĩrũa mũno kũninanĩra ihiko-inĩ. Njuge nĩ tũhoe mũno. Na nona kinya nonire kinya kana kanini ka mĩaka 3.5 gakĩũragwo na gagaikio marigũ-inĩ. Bũrũri ũyũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũroraga kana gaka rĩ, na ti kana angĩhota kũrũa nako rĩ, na ti kana agĩkombeire mbia gakarega kũrĩha rĩ, mũndũ ũyũ ũroraga mũndũ ũyũ rĩ, ũrona tarĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Ũyũ ũromĩrĩria kũraga kana ka mĩaka 3 na ũgatiga nĩ gakua, na ũgaikia irigũ-inĩ, tondũ bũrũri kwĩna spirit ya njũragano. Twahĩtania nawe no ngũrage ndagĩka o yothe. Twahĩtania nawe gũtirĩ ũndũ itangĩgwĩka, twahĩtania nawe nĩ njoine na OCS. Nĩwona? Koguo rĩ, andũ arĩa mathikagĩrĩria rĩ, ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmera rĩ, nĩ tũhoe mũno, tondũ ũrĩa mũru caitani ma nĩ athecete njĩra na athiĩte agathiĩ atigĩrĩre ihiko nĩ ciathira, tondũ nĩ atwĩhĩtĩire. Na mwĩhĩtĩ ũrĩa caitani atwĩhĩtĩire naguo arateng'eraria kinya mũndũ kinya Amerika wathire gũthũkũma, no maũndũ marĩa ũratũngana namo wĩ bũrũri wa ũgeni ona ũkauga kaba ingĩrĩ bũrũri witũ, tondũ tũkĩnyarirĩkĩra gũkũ, thirikari ĩkĩnyarirĩka, opposition ĩkĩnyarirĩka, nawe wĩ kũnene ũraiga nĩ wendia bũrũri wa Kenya. Caitani aragũkora kinya kũu, tondũ nĩ aumĩte kĩmamo-inĩ harĩa harĩ hake ateng'eranie nawe kĩrĩa ũthũkũmĩte atigĩre nĩ gĩathira. Ũgakora kinya mũndũ mwagĩire mũthũngũ na ciana agacoka agakũgarũrũka na agagũtunya ciana. Ona tondũ kwĩna gĩ spirit ki, yani kwĩna roho wa kũiguithia gũturithia ngoro, yani caitani nĩ atwĩhĩtĩire o mũndũ o mũndũ, ona ithuĩ atungatĩri tũtirĩ handũ hega. Caitani ateng'eranĩtie na ithuĩ atigĩrĩre nĩ atũgũithia. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ rĩ arotũiguĩra tha. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ me kũndũ gũtiganĩte, ona angĩ tũraria nao na thimũ ũkaigua mũndũ araria akĩrĩraga nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo. Ngwenda kũmwĩra haha na ndũmĩrĩri ya Ngai ta mũnabii, onokorwo nĩ tũraria nawe ũkĩrĩraga rĩ, nĩ wega ũthaithe Ngai mũno, tondũ nĩ roho wĩkuo, na roho ũyũ ũranina kinya ihiko. Kĩhiko kĩrũgamĩte biũ, kĩhiko gĩtũrĩte kĩhandĩte ũguo, roho ũyũ ũroka ũkanina kinya kĩhiko gĩgathira, ũkarigagwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndeka mũthuri? Wakora kinya mũthuri araima nyũmba akoya indo agathiĩ, kĩroho kĩu gĩkuo. Ũgakora kinya mũndũ aratiga ciana ciake na mũtumia agathiĩ, na mũndũ ũcio kinya ndegũtũmĩra ciana gĩa kũrĩa, tondũ nĩ kĩroho kĩho gĩkũhinyĩrĩrie, kĩhinyĩrĩrie ũcio ũngĩ, we ũraikarĩte wega, gĩgagũkora, gĩgagũtunya mũthuri, gĩgagũtunya mũtumia, ũkaigua kwĩ maũndũ mekĩka meruo. Koguo rĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara mahoya. Ona nĩ tũtige kuona o thirikari tu atĩ nĩ tũhinyĩrĩirie. Wa mbere rĩ, kĩrĩa gĩothe thirikari ĩteithanagia nakĩo rĩ, nĩ kĩa Ngai. Nona na nĩ Ngai ũheanaga. Nĩ tũthiĩ maru-inĩ tũrie Ngai atĩrĩrĩ, nĩ ma Ngai nĩ ũtũherithĩtie, no gũtirĩ mũndũ ũrecokera. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmi kĩa Ngai atuĩke maũndũ maya? Nona nĩkĩ kĩratũma Ngai atuĩke maũndũ maya? Tondũ ngwendaga ona gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ waria ũhoro wa kũragana na ikuũ, kĩndũ ta mĩeri igana ona mĩhĩtũku, kĩndũ ta in 3 months, nĩ ngoretwo ngĩcover story cia airĩtu, especially mwena ũyũ wa Mount Kenya, airĩtu moragĩtwo mũno mwena wa Kiambu, mwena wa Murang'a. Nĩkĩ ũragani ũyũ ũroka tu Gĩkũyũ-inĩ? Ũragani ũyũ rĩ, wa mbere Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ spirit, tondũ wa mbere okorwo kũrĩ andũ mathũraine nĩ Gĩkũyũ. Mũgĩkũyũ oragaga mũgĩkũyũ, mũgĩkũyũ agũthiagĩra ũbuto, mũgĩkũyũ no agũthiĩre kinya ũte mũciĩ waku, mũgĩkũyũ no atige, yani ndiũĩ nĩ roho ũrĩkũ wagĩire Gĩkũyũ-inĩ. Na mũgĩkũyũ rĩ, ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga kinya ikuũ nyingĩ cikorwo Mount Kenya mũno, tondũ nĩguo gũkorwo na njũragano toguo wauga nyingĩ mũno. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rwende nĩ Ngai mũno, no tũtimenyaga. Na nĩkĩo wonaga kinya ndũrĩrĩ ici ingĩ, kinya athũngũ moka Kenya, gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũmenya lugha ya Gĩkũyũ. Nona Mũnjaruo kinya mũthamaki oka Kenya, mũthamaki Ruto athiĩ Gĩkũyũ-inĩ no kinya ariuga mwathani agoco. Nona Raila oka no kinya auge mwathani agoco, Bwana Yesu asifiwe. Nagere kuga Gĩkũyũ mũrĩega. Nona nĩkĩ? Tondũ Ngai arageria gũtuonia rũthiomi rũrĩa ekĩrire thĩinĩ witũ nĩ rũthiomi rwa Ngai, nĩ rũthiomi Ngai athikagĩrĩria e matu-inĩ. No rĩu rĩ, andũ arĩa ende nĩ Ngai rĩ, makariganĩrwo nĩ ende, makanjia kũragana, magathianĩra. Ta reke ngwĩre, ngũmakie na nĩ ũkanjĩra hĩndĩ ĩmwe, acoka ũhe mũndũ wa kũhũrĩra thimũ haha. Nĩwona andũ arĩa aingĩ me thirikari-inĩ ta Treasury ũguo, na kũrĩa kũngĩ, na State House, na kũ na kũ na kũ, na andũ aingĩ mandĩkĩtwo nĩ thirikari Agĩkũyũ nĩo marathianĩra o enyewe kwa enyewe. Atigĩrĩre wa buto, Atigĩrĩre nĩ wehera hau kana agagwĩkaga maũndũ meru. Ũngĩthiĩ kinya magoti-inĩ nĩ ũgũkora kinya kwĩna Agĩkũyũ me ũiru mũno na Agĩkũyũ arĩa angĩ. Na andũ aya nĩreke ngwĩre kũrĩa makoragwo rĩ, roho wa ũiru ũkoragwo ũihũrĩte kuo. Ngaiga atĩrĩrĩ, rũthiomi rũrũ ũndũ Ngai nĩ atwendete rĩ, o ta ũrĩa Ngai endete ciana cia Isiraeli rĩ, niĩ nyonaga tũrĩ o ciana cia Isiraeli. Ngai nĩ atwendete mũno. Rĩrĩa twauma njĩra-inĩ cia Ngai rĩ, Ngai nĩ atũhũraga mũno na agatũherithia mũno kinya rĩrĩa tũkamenya nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciake. Tondũ Isiraeli maima njĩra-inĩ ya Ngai, Ngai amahũraga, no macoka njĩra-inĩ ya Ngai rĩ, Ngai akamateithia, agacoka mwena wao. Na nĩkĩo Ngai aheaga kinya thũ Afilisti hinya mahũre Isiraeli. Na Isiraeli marĩ andũ a Ngai nĩ makuaga mũno. No rĩrĩa mecokagĩra makona mehia mao, mathiĩ mahoya Ngai amarekere. Andũ acio Ngai acokaga mwena wao, ningĩ makoraga Afilisti mũno. Rĩu rĩ, ũguo ũrona tũkĩhinyĩrĩrio kinya nĩ kabira ici ingĩ rĩ, ũguo ũrona kinya Mũgĩkũyũ akĩeherio ũthamaki-inĩ rĩ, ũguo ũrona kinya Mũgĩkũyũ Agĩkũyũ aitũ no mara nĩ harĩa Ngai atwehereire. Nĩwona mũndũ mweherere nĩ Ngai ndarĩ ũndũ atangĩka. Mũndũ mweherere nĩ Ngai no oragane. Mũndũ mweherere nĩ Ngai ndakoragwo na thamiri ya kũmwĩra ũguo ũreka ti wega, nĩ ũru. Twĩ hamwe. Mũndũ ũtarĩ thamiri, amenyaga kinya mũndũ ena mũkingo na agakoma nake. Tondũ ndũrĩ na thamiri ya gũgũkania. Rĩu Mount Kenya tũtirĩ thamiri ya gũkwĩra ũũ ũreka ti wega, ũũ ũrahũra. Ta rĩu rĩ, ta rĩu niĩ nĩ hinya mũno kũrumwo nĩ Mũnjaruo, nĩ hinya mũno kũrumwo nĩ Mũikamba. Andũ arĩa moka magakomenti ũru nĩ a? Nĩ Agĩkũyũ. Mũndũ ũyũ rĩ, atakĩrĩ tofauti na mũndũ ũrĩa ũroragana. Angĩkorwo nĩ ũkũnumĩra hau na comment rĩ, ingĩcemania nawe akĩrĩ kũnjũraga. Nona koguo rĩ, tũrĩ oragani, nĩ tũninanaga na ciugo mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, gũturithania. Nĩwona ona Hana rĩ, rĩtwa Hana ithe ti ya Mũgĩkũyũ, Hana ithe ti Mũgĩkũyũ na Penina no Mũgĩkũyũ. Acio makĩrĩ Agĩkũyũ, nĩkĩ moranagia Hana na Penina? Amandĩko. Amandĩko marĩ Agĩkũyũ, no Hana no Penina atũrage na ũiru na Hana. Nake Hana akĩmenya ngũrĩra kĩgongona-inĩ. Rĩu ithuĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Penina ena thĩna na bũrũri rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Penina ena ũru na Mount Kenya rĩ, tũtikoragwo na Hana wa kũrĩra kĩgongona-inĩ. Na nĩkĩo ũrakora kinya mũthamaki arathiĩ kĩgongona-inĩ gũkauma mbara. Mbara ĩno ũngĩmĩrora mũno nĩ Agĩkũyũ aingĩ mamĩrehaga. Nĩwona mũthamaki athiĩ support kanitha, aiga nĩ ekũneana mbia cia gwaka kanitha, no andũ a mbere kũrũa nĩ Agĩkũyũ. Nĩwona ũgakora rĩu niĩ ndiũĩ haha Ngai no atũiguĩrĩire tha, na nĩ wega ũguo woria, tondũ kĩroho gĩkĩ gĩkuo mũno. Na nĩwona kuma haha gũthiĩ ũguo kinya gĩthurano-inĩ nĩ andũ aingĩ mũno megũkorwo maninanĩte. Na nĩ ũkũigua ikuũ kinya thirikari ĩrigwo ai kaĩ kũrathiĩ atĩa. Na kũrĩ chunguza ũgakora ona meka ũtuĩria mũndũ gũtiramenyekana nũ ũrekire ũguo. Mũiguaga nĩ gũkorirwo andũ makuĩte tondũ kwĩna kĩroho kĩa mũthemba. Na kĩroho gĩkĩ rĩ, nĩ Ngai ũratũhũra akĩenda tũmenye atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiagĩrĩirwo gũkaĩra mũndũ. Ona korwo thamaki waritũha rĩ, ithuĩ twagĩrĩirwo gũkaĩra Ngai, nake Ngai agarũre ngoro ya mũthamaki. No rĩu rĩ, tuonetie mũthamaki no tũmũgarũre na irumi, no tũmũgarũre na kũmwĩta maũndũ mothe, tũkarega mahoya. Andũ acio marumanaga rĩ, marumaga mũthamaki rĩ, na arĩa marumaga Rigathĩ rĩ, na arĩa marumaga Raila rĩ, ũngĩmoria merĩga kũhoya rĩ, ũngĩmaka mũno. Ona nĩ mariganĩirwo. Koguo rĩ, Mount Kenya nĩ twehereire mahoya. Tweka mahoya Nyĩrĩ rĩ, mathũkirio nĩ a? Nĩ Njaruo. Mathũkirio nĩ Agĩkũyũ. Nĩwona Rigathĩ rĩ, arethwo nĩ a mamũrage no Agĩkũyũ. Ti Njaruo, nĩ Agĩkũyũ. Haya, ũngĩrora ũtongoria-inĩ rĩ, nĩ tũtonyagwo kinya nĩ ka pride kangĩ, tondũ nĩ wakora kinya mũtongoria Mũgĩkũyũ arahũra Mũgĩkũyũ wao. Haya, wa Mũratha rĩ, araugĩrĩirio nĩ a? Agĩkũyũ. Nake arakaragia Agĩkũyũ. Koguo twacemania rĩ, no tũrũe kinya tũninane, tondũ we nĩ ũnjĩkaga ũru na niĩ ndikenaga nĩwe. Nĩwona? Koguo rĩ, ndũkorie njũragano ciumaga ciumaga maũndũ-inĩ macio. Tondũ mbugĩrĩrio, riugĩrĩrio rĩu wa Mũratha araugĩrĩirio ti nini, nĩ inene mũno. Na nĩ kĩndũ gĩa kũmũtubia. Nĩwona? Koguo rĩ, we agĩrĩirwo athiĩ maru-inĩ ahoe Ngai wake amenye nĩkĩ maũndũ maya mekĩka. Na wa Kenya rĩ, andũ aitũ arĩa marauganĩrĩria rĩ, tondũ angĩ nao no agũkĩrĩhwo mbia, mbia icio mararĩhwo rĩ, nĩngwenda mamenye atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe rĩ, no makaririkana. O ta ũrĩa nderire andũ hĩndĩ ya Uhuru, ngĩmera inyuĩ mũrarĩhwo kinya mbia ĩ, kinya mũkarĩhwo mbia mũingĩrage online mũrume Uhuru ĩ, kwĩ hĩndĩ mũkaugaga kaba Uhuru. Ona rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, ĩ toguo wakorwo ndũrakĩendekana wĩ mũtongoria gũkarĩhwo andũ moke gũkugĩrĩria. Rĩu na ona ndikĩũĩ kana nĩ magoka tũkĩhingũra kanitha gũtugĩrĩria. Niĩ mwĩ mũtikanoke. Mũtikanoke. Na niĩ tondũ ndĩrakĩũririe kanitha-inĩ andũ mekwenda kanitha ĩkahingũrwo nũ rĩ, niĩ ndĩramakire. Hĩ? Ndĩronire ka video kau. Ndĩronire. Gĩthure Kindiki aronire mũtumia ũmwe na tũhĩĩ twĩrĩ.